Goko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, dreda tuthie kuria Olkalou. Ira mushango wa Sammy Kamau wa Weru ni urekirwo. Na mbeca iria maronire ni cigukumakia by the way. Hena ithabu rirekwo ni methu. Mbeca iria cironirwo versus andu aria mararutire mbeca icio. Nao ni ngwenda turore makiria. Toro uguo tu. Kuri Olkalou ni kunyitanite muno. Kwena bisheno ira trend na njira nene muno ya billboard ya Kamau wa DCP na billboard ya Mushina wa UDA. Iyo bisha ndamwikira hau. Thainie wa billboard ya cadet wa UDA dekirite bisha ya Ruto. Uria murona totally dekirite bisha ya Ruto. No billboard ya Kamau ni ukuona nishikwaniriirie. No Kamau ni ekirite bisha ya Rigathi wa Gachagua. Guys, what does it tell you? It tells you that kuria dogethi koji market na Ruto kuria Olkalou. In fact, ona thainie wa campaign ciao ciothe matiragweta Ruto. Asha, because the moment magweta Ruto ni mathukia kura ciothe. So what they are doing ona thainie wa billboard ya Mushina gutie gwekira Ruto. Asha, maithiwe ika campaign gutie kuweta Ruto. Tondu mamwika in the picture ni mate kura. No billboard ya Sammy Kamau ni ukuona Rigathi wa Gachagua hau. Mambo ni noma. Now guys, ira ni kurekirwo harambe kuri Olkalou. And thainie wa harambe yo aikari a Olkalou thainie wa wadi mwe ndirikana wadi iriko nio maraumirire guka gucangira Kamau mbeca. Ni tondu ni etirwo chokora na mbeca ici methuwe marauga atiriri maenda kuwira Sammy thuti Irîa gathi kwa pisho nayo kuria bunge tondu ni agatuika mubunge. Now andu marutaga ciringi 10 nao ni ndenda murore andu marutaga ki ciringi 10 mbeca kwina andu makirutaga nyingi no kuringana ithabu riria methu arauga mendaga kila mundu arute ciringi 10 methu mbeca iria maronganirie cash ti cia mpesa matara mbeca iria maronganirie cirari ngiri 28 na magana meri 28,000 na magana meri. Angĩkorwo andu marutaga ciringi 10 what does it translate to? Andu 2,000 na magana 800 nio marathire kwe Kamau kana gucangira Kamau. 2,000 people they wanted to collect the data. Eno ni njira ya ku collect data. Mundu endetwo ni andu igana thini wadi fulani. Andu 2,000 in that word nio mare yumiririe guthi kwe Kamau mbeca. Takende mukire video ino ya methu muone. So ithabu riu to bia ti horo wa bia. It's about ni andu igana maromirire. Nyumero ya Kikuyu podcast murendo fata muno thengio muno ngeo Martin amarathime tamwira video ino ya methu. Mtu asijaribu kutoka kileta hapa anaweza kwenda hivi. Hesabu ni kwa kichwa. Artist ya living na kosa ngota nini hapo. Sasa hiyo ndio mmetwa. Yeah, I got to say in mathematics and I said A in English. You know see my life. Give me the answer. 0 0 7 9 17 22 25 2 6 7 15 18 21 28. Kwa hii makumi tumerekota 28,000. Imagine and 200. So watu 2,820 walitoa pesa leo. No, hizi notes mimi ndio nilikuwa napatiana change. Mtu alikuwa anapeana Guys
nĩ muona mbeca iria ciracangĩrwo versus what it translates into. It's not about the money. It's about ĩra translate kwĩ vote cigana. Macio nĩmo mathabu. Na Kamau nĩ aronirio wendo mũnene mũno. In fact, thĩinĩ wa Mpesa yake nĩ njũĩ thaa ici mbeca iria nacio nĩ nyingĩ mũno tondũ andũ nĩ maronirie timu ĩno ya DCP wendo mũnene mũno. Methu auga atĩrĩrĩ, andũ akũrĩa maragĩrĩirwo kũruta o mũndũ ciringi 10 ti nyingĩ 10 hena arĩa makĩrutaga nyingĩ no cirarĩ 10 because they wanted to know area ĩyo nĩ andũ igana magasupport Kamau. Imagine 2,000 people mũndũ akiumĩra gũka kweana ciringi 10. Now kũrĩa Olkalou ũrĩa tũrĩ thaa ici DCP nĩ hotanĩte washashinda. Sammy Kamau is the next MP, but hena ndũ ndĩrenda kwĩra timu ĩno ya DCP the only thing like you have to do, and by the way I'm very happy timu ĩrĩa ĩkũrĩa ya DCP nĩ team very strong. Nĩ kuona Methu hau Wanjiku wa Mũhia, timu ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ timu ĩngĩ strong mũno. The only thing now that is left nĩ gũcunga kura. That's the only thing left. Nĩ go protect kura. Nĩ kũgitĩra kura. We have 3 weeks to election. They need to polish up. Oria maga protect kura cia Sammy Kamau. Mũndũ maingĩ mũno magetio kũrĩa kũgũra IDs kũgũra ta kũremete, but igetha tũthi tũgaikia kura wikio nĩ njũĩ right card ya kũgũra kandi ID aikotha ici ID ĩragũrwo 2,000 hingo ĩyo hi ID mokeragwo ũka tũkonengere 10,000 because they are ready to spend money, so they might entice people hingo ĩyo na gwĩkoria kuga atĩ andũ mathi media ID ciao na mbia nyingĩ, but it won't succeed. But then these people, they must protect their votes. Tũrauga tu ũrĩa Wanjiku wa Mũhia akoretwo akiuga ũrĩa mabatie gwĩka mũnene mũno, ũndũ ũrĩa mabatie gwĩka mũnene mũno na ũndũ ũrĩa mabatie gwĩka mũnene mũno to protect kura ma make sure tondũ already kwĩna IDs iria ciendetio andũ angĩ matikanome na nja gũka gũikia kura. Ũndũ ũcio nĩguo magĩrĩirwo wo protect na njĩra nene. Mũndũ ndakanome na nja gũka kũhũthĩra ID iria na gũikia kura. I told you ID ciagũrwo ũguo nĩguo maugaga atĩ kũrĩa mbere nĩguo wathire na mbere. ID ciagũrwo cirahũthĩka atĩa? You see how the ID are being used. Nĩ atĩrĩrĩ, andũ ithe matiendia ID ciao. Igetha mũndũ omena kũnja oke aikie kura na ID yaku, mũndũ aroka akanewa ID yaku. Wathi kama machine karĩa gwĩciria hingo nĩ muoyo ũrĩa system cigeka ũtigwĩkĩra kĩara, you just use your ID, they go manually. You see when you go manually no kuonania ID hau nĩ ũgũikia kura na ũguo nĩguo cikũiywo, but nĩ makahũthĩra kanya mũkarĩa nĩ makamenyekana, but tunajua hii system vile iko yote na ũrĩa maũndũ magekwo. So anyway, andũ a DCP tafadhali fanyeni kazi kwenyu sasa. Andũ ndoni mamwĩtĩkĩrĩte kazi kwenyu sasa. Anyway, reke twete tuone wiki ithatu cigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, wiki ithatu nĩ cigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũkorwo tũkĩona. But anyway, rothe wekĩka Nyeta Kikuyu podcast ndĩhandi mũmenyithie maũndũ mothe ũrĩa mathi na mbere kũrĩa mwena wa Olkalou na any news cikiumĩra nĩgũka kũmmenyithia. Thank you guys much na amarathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini?